njitagwo Monica Njambi waforo na mucie gwito gwitagwo itura ya Kagere na nini jehaga mahua na na tumite tutu tunini guko kanithaine wiro uyu ndambiririe 207 na sirike ige ona mana kora matimenyaga no usehaga no hederia mundu oka gucera weekdays akangora na magathi akamaka muno tondu ndeciragia tene ni ndutaga wiro ucio mwega ugu